Cyrus Shakalaga Kajilongo na uria wikaine ta Cyrus Jirongo akoretwo ari muteti guku bururi-ini wa Kenya na makiria ma miaka mingi agitungata mubunge wa gicigo bunge kia Lugari na uria kwa ihinda ni ahuranagira giturwa kia president mwaka-ini wa 2017. Jirongo ihinda rimwe ni atugirwo ni uria wari mutigaire president Daniel Moi ni undu wa gutongoria kampeini cia Moi rungu rwa gikundi kia Youth for KANU YK92 undu uria watumire atuike mutongoria uria wari na hinya makiria. Jirongo muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe uria wari speaker wa bunge ya bururi Kenneth Marende makoretwo makihungwo mahuri-ini ruhonge rwa kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC ni undu wa ungumania. Company owned by Jirongo, county owed the money, the county through court. There's a consent, they paid. Jirongo ari umwe wa andu aria macungiririe kugwa gwa bengi ya Post Bank Credit Limited mwaka-ini wa 1999 na kuria akombete bilioni 2.7 undu uria bururi wathire hathara wa kimanjika kia mbeca o ta iria ciakombetwo mwaka-ini wa bajeti ya bururi mwaka-ini wa 1999 nginyagia mwaka-ini wa 1994 na iria Jirongo augaga gitumi gia gukomba mbeca ici ciari cia guteithĩrĩria ruhonge rwa NSSF na kuria ahuthĩrire mugunda wa muingi mucii munene wa Nairobi niguo kurugamirira thiri uria kombeta na agicoka akigaruruka na gucihuthira na mahuthiri make kiumbe undu uria bengi itangiahotire kuoya mugunda wa muingi niguo kurugamirira thiri uyu. The thing that brought down the Kenyan economy was Golden Bank. Show me a single line. Kambuni imwe ciake cigikuruhanio na kandarathi cia thirikari ta kambuni ya Sololo Outlet na iria yakombire rũni rwa ciringi bilioni 1.7 kuma hari bengi ya Post Bank na riu rita rĩrĩ Jirongo akĩingĩria wara wa kuhuthira taito ĩngĩ ya mugunda ya gicunjĩ kia ĩka 2.5 kia mugunda mwena wa Mũkuru kwa Ruben mucii munene wa Nairobi na cira ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ igũrũ rĩa mugunda ũyũ akiuga acokerio mugunda wake. Kuri mwaka-ini wa 2018 Jirongo akiandikanira ngirimiti na Sheikh Rakath ya gukomberwo mbeca bilioni 15 cia gwaka city mugunda-ini wa Rwai. Thutha-ini Jirongo akiuria gikundi giki kimukombere ciringi bilioni 1 ya kuriha bengi ya Post Bank niguo gucokerio taito ya mugunda ya Mũkuru kwa Ruben. Mugunda wa Mũkuru kwa Ruben na uria wina thukuru, thibitari, ceceni ya borithi na wabici ingi cia thirikari na uria ni wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Mugunda uria wendeirio kambuni ya Kuza Farms ya Jirongo ni Churuyot. Thutha wa miaka 3 kambuni ino ikineana title deed kuri bengi ya Post Bank niguo kurugamirira thirĩ wa ciringi bilioni 1.7 undu uria thutha-ini kambuni yake ĩngĩ ya Sololo ikiuga ni kugura mugunda uyu undu uria bengi ya Post Bank ĩtetĩkĩrire. Jirongo ni acokirie gitwara kanjo ya kaunti ya Nairobi undu umwe na thukuru igoti-ini akienda kunengerwo mugunda wake wa ĩka 2.5 ona thengia wa kwaga gukorwo na title deed. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni yarihiga ciringi milioni 250 niguo kurugamirira mugunda uyu na gucoka kugarurwo na gutuo wao. Igoti kuhitukira mucirithania Samson Okongo agiathana Jirongo kugarura title deed ya mugunda uyu kana age kwamukira mbeca o ciothe. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni yatumite mbeca kuri kambuni ya Jirongo ya Kuza Farm undu uria Jirongo acokire kugayania mbeca ici kuri atongoria aingĩ matiganite. Jirongo gukinyagia riu ena thirĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 40 na iria atari arariha cira wake ugithie na mbere na gutuithanio ni igoti. Handu-ini ha ceceni ya Wenga TV kuma guku mucii munene wa Nairobi njĩtagwo Jackson Mwaniki.